Irakoire murata na murikiriria wa Rwigaroma na Muthoni Ogosho kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhetwo araniririe tumunererie tugikiranaga hinya kuhitukira tabarira no ya Rwiga rwa Mana uria Ngai acokagiriria no uria arihagiria ciana ciake tukiruta na muturira wa Jakubu kuhitukira ibuku ria kiambiriria 31 ni maundu mariku Ngai angituruta maria ekire thini wa muturire wa ndungata ino yake yari na wonje wayo ni yari no huthu wayo na maundu maingi muno matathiaga wega no macio matigana gutuma Ngai age kuhingia muoroto na mubango uria ari naguo iguru rigie muturire wa Jakubu kwanja eitaga Ngai wa Jakubu na ina ni turonire ati Ngai ni yago toka wandu aria wandu aria aganu akaonegere andu aria thiku Ngai ni ekaga uguo na riu Ngai eka uguo ni wega we nawe uhingie mwihitwo uria werire Ngai ko ndu werire Ngai ni ugeka haria mwacemanirie na Ngai haria wonire kiinga gigikate gigiakana cokaho uhingie undu uria werire Ngai ni ukuweka no muthirira tuone atiriri ati maita maingi ni twagaga guthie na mbere na ni twagaga kurika tondu ni tuyuragia muno andu mekuga atia ni tutindaga tukiuga uria tukirigwo andu mekuga atia ndungigura kanyamu nganie kuga atia ndungikondu muna nganie kuga atia ndungiambiriria biacara na nganie kuga atia tutituraga muturire witu ni undu uria Ngai atuguriirie no tuturaga miturire witu maita maingi kuringana uria andu marenda no horo ucio no ukorwo wi ukombo no kombo moru muno nituronire ati Jakubu ri ni hari ari kana tatu mongana na ritwa ria Ngai akoragwo hari mwanao ni uri atumia akeri ona ni uri family yake amori atiriri ni ndiramenya ni kahinda gakwa ga gucokai ona Ngai ni anjirite ririkana Jakubu ndori undu Ngai atekirite thina wake undu uyu Ngai ni ekirite thina wake niguo arathie kumoria na riria magirire gutiri opinion ni ungi yari abata no ni important ni undu wa andu aria tukiambiriria kaundu no nginya uria ngania muthinjingirie Ngai kuga atia ngania kuga atia ndedi wake rowe kuga atia na maundu ngurani na hindio ni uramenya ti theru Ngai ni impressite thini undu ucio thini waku ukaga guthie na mbere tondu ni urarigwo opinion ya andu aria angiri igukorwo hana atia riu mwaskofa igwo gwe kuga atia ugo no uria uria ugakorwo wina guoya muingi muno kuri andu ukira guoya uria wina guo kuri Ngai riria Jakubu amenyire ni wiru ya Ngai ndrona environment ni acenjia uko ni arahe kiundeki na ni aranyonia ni wiru yake ai make a move ni ndaria naria na recho na ni magri ni uguo ndari mundu ngiririe mariko maratira thini kuria kiambiriria 31 muraini wa 20 Jakubu ni ahenirie Labani tondu ndamumenyithirie ati ni kwenda guthie Jakubu ni amenyaga riria eria Labani ria mbere ndenda guthie niwe watwikire kihingithia no ndari na thina tondu wari hindu atakiuritie Ngai hindu atakimenyete wiru ya Ngai na muturira wake wahanaga atia ndamenyaga Ngai arenda kumutongoria atia no riu this time around ni amenya kumuria Ngai ndanyonetie wiru yake atumia akwa matietikira na Ngai nake mundu yuko ndwathie gwika atia kwenja ng'ondu ciake ndiko ithatu Jakubu akiona opportunity ya kuona kiuki gyakuga ni aheni ni kuga ati athire atamwirite ndamwirire ni arathie niguo mandiko maratwira ni ahenire Labani tondu ndamumenyithirie ati ni ekwenda guthie mandiko magathie na mbere kuga atiriri akioya indo ciothe ciake akiura akiringa rũĩ rwa Farati akierekera bururi uria uri irima wa Gileadi uguo niguo Jakubu wekire tondu ni amenyaga wiru ya Ngai ndathiri akiuragia andu igana wiru yawe hana jikio kana njage gwika thie guku kana njage guthie ndathiri akiuragiriria ni amenyere wiru ya Ngai na akiuria aria mari important a family yake ndatindira akiuria Labani turenda kuga atiriri ndwagirwo ni kumaka uri andu mekuga Ngai ekira murigo thini waku Ngai ekira vision thini waku move with it tia gutura urigagwo nganie kuga atia nganie mekuona atia acha Ngai angiendire meke undu ucio ni wangierire no tondu niwe era wike thio wike na giko Ngai ni impressite aria muhoyaga nao ni umerite those who matters ni umerite tunginyo ukorwo utithio kira andu aria angi ti andu othe wagirwo ni gukorwo kiuria
ati nigetha wike undu uria Ngai ekirite thiini waku wike na ndukari kava angikorwo gutura wethaga opinion yake. My brother and my sister, Ngai ekira kiroto thiini waku ni your responsibility to keep us you. Tugotindo kiuragiriria andu mareciria atia opinion yao ikoragwo itha guoya uria menaguo kana ukoroku uria menaguo ona kana experience ira mari nayo thiini wa muturire. Ngai akwira wiki undu wike na reke gwira kungithuka ni agoka guguteithira. Reke tuhoe. Ndogucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku na watĩra tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũra twĩna guoya ũrĩa andũ mekuga na maita maingĩ nĩ tũragwo nĩ kĩrathimo gitũ tondũ tũtireka maũndũ marĩa ũratwĩra twĩke tondũ nĩ tũrenda kũmenya opinion ya andũ arĩa angĩ. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa thabarĩ yao ya recovery atĩ matigakorwo mena guoya ona kana kũmaka igũrũ rĩgiĩ ũrĩa andũ mekuga no mamenya wiru yaku makamathingata na magatuĩka a kũmĩka. Twagucokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ na twĩtĩkia. Amen. Amen. Gwethe kũrathime na Ngai agwĩka wega ndacokia ngatho na ndake nĩ ũndũ wa support yaku kũnyũmĩrĩria ona kũnjũkĩra hinya na ciugo ciaku icio ũranyandĩkĩra ona gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega wĩ kĩrathimo na nĩ ngwendete na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo.